Kuringana na Pauline Wambaire, riri tirita rĩa mbere aratungio haro ya gĩthigithanio nĩ mũthuriwe ũrĩa ũrutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya nyanya mwena wa Ng'arua. Mũthuri ũyũ nĩamenyerete kũhanaga tarĩ ngero arangera tondũ kwĩ mweri 2016 wa gatatũ nĩguo angerire ngero ĩno ya kahiũ. Agĩcoka akĩnjĩra ndeto icio cithire na aciari makĩhithĩrĩra. Niĩ ngĩona ndibatiĩ gũkira. Nĩndahania nĩtwahĩtania na ngĩũka gũkũ taũni ngĩũka gũteithio nĩ atumia. No rĩu augĩte cigana nĩ cigana na arenda mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 37 atacũkĩrio ikinya rĩa watho kuona amũtigĩte na nguraro njũru iria arahonia. Nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere tondũ ona ndahika bado hĩndĩ nyingĩ andemangĩte ici ciarĩ harama cia mabanga na tũhiũ gũkũ ndĩ mũhiki ngĩmũripota borithi ĩyo ĩna kũu 18 aciari bado mayũka makĩhakana kĩrekio. Augĩte kũrĩ mũthenya wa Jumamothi hĩtũku Joseph Gĩcene ũrĩa nĩ mũthuriwe amũhenereirie mainũke makiuma taũni ya Kinamba na thutha ũcio akĩmũria amũtware gĩthaka-inĩ kĩa Laikipia Nature's Conservancy. Gĩthaka nĩ kuongereire ngero ĩno yothe agĩcoka akĩnjoya akĩnyinũkia. Anyinũkia rĩrĩa onire ndehĩrwo mũno ũtukũ kĩroko akĩroka akĩngereria rũgiri-inĩ akĩnjĩra ndenda nginya aciari manyone ake. Mbara ĩno arauga yaumanire thutha wa kũũrio endie ndume ĩmwe nĩguo mũtumia wake one mbeca cia kwĩigĩra wĩra kuona ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra mũritũ kumanagia na nguraro iria arĩ nacio moko iria ciumanĩte na mbara ya na hau kabere. Tuthiaga tukahĩtania hanini akangera nginya ngero. Tarĩu nĩgetha rita rĩrĩa ngere ngero ndamwĩrĩte atumia gaka arĩ ndĩkendie nyanjie wĩra tondũ nĩakĩngera guoko ngero ndihota gũthiaga gĩbarua kĩrĩa ndĩrathiaga rĩngĩ mwanake agatumia gaka ndĩkendie njige wĩra onokorwo nĩ wa nguo akĩnjĩra ĩhĩ gũtirĩ ndume ĩrendio hau niho twathigithania na tũkĩarutania hau. Wambaire ũrĩa nĩ nyina wa ciana 7 rĩu ahetwo wĩikaro nĩ mũtumia ũmwe taũni-inĩ ya Kinamba kũrĩa rĩu marageria gũkinyĩra kĩhoto gĩake amu mũndũrũme ũcio ndarĩ araikio ngono ona thengia riboti kũhũrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kinamba. Ĩno nĩ mada ti ũhoro wa cibũ kanau haha nĩ mada na nĩkĩo ũrona mĩciĩ mĩingĩ andũ ũgakora mũndũ nĩoragirwo nĩkĩo tũronire kũgitĩrĩria nĩ kwega gwĩkĩhonia. Augĩte igeria rĩa gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Ndindĩka rĩtiakinyanĩire kuona mũthuriwe ahenanirie atĩ mũtumia akwe agwĩte na nduthi no gũkiumbũka atĩ nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo no ũguo makĩũrio magethe marũa ma borithi nĩguo arigitwo. Agĩũka akĩndehe thibitarĩ ngĩregwo gũthondekwo gwa thirikari akĩndwara private kwa George. Twathi nĩahithĩrĩire akiuga nĩ nduthi ndĩragũire nayo erwo ngome akiuga ca akĩnjĩra njikare handũ andigĩte na hastarehe arĩũka kũnjoya themwe nĩguo andũ manjĩrire themwe arenda gũthiĩ ningĩ kũnjũraga niĩ ngĩrega kũinũka. Elizabeth Muthoni arauga ona gũtuĩka eri acio makoretwo magĩikara hamwe mũtumia ũcio nĩambĩte kũhithĩrĩra ũrĩa gwathiĩte na mbere na nĩho moire ikinya rĩa gũthiĩ borithi. Maũndũ maya nĩmakoretwo makĩhanĩka maũndũ maya makahithĩrĩrwo tondũ korwo nĩndahithĩrĩirio angĩakirire na akire auge tiwe tondũ nĩokĩte akamwĩta haha akamwĩta baby itoĩ kana nĩ kũmũgũtha amũgũthĩte tondũ onake nĩageretie kũhithĩrĩra ti kũhũrwo nĩguo ndenjerire ngĩkinyĩra ngĩigua nĩ kũhũrwo. Kwĩna ng'ombe 2 na nĩikũrĩte ndĩrarutaga wĩra wa kuoha nyanya rĩu nĩaregete kwĩ macini ndagũrire ya kũhũra maĩ nĩaregete biũ tondũ ahũrĩrwo thimũ arauga atwarwo kũrĩa gũtwarwo no ciana nicio ciĩna indo tuwe wĩna indo arauga agũikara na ciana no niĩ menye kũrĩa ngũthi. Muthoni augĩte ciĩko cia andũ mendaine gũkanĩrĩra nĩ ciehĩrĩirie na ũguo kũria arĩa mekorete hatĩka-inĩ ici kwĩyaria ona kana kũhũra riboti kũrĩ honge iria ciagĩrĩire nĩguo mahote gũteithĩrĩrio. Hoya ritũ nĩ mwanake ũcio atacũkĩrio makinya anyitwo andũ taya tondũ mũndũ ũyũ nĩarabatarwo nĩ ciana ciake na nĩarabatarwo nĩ andũ ao. Aigua kĩora aigua maĩ mahiũ warĩ ndarũgĩo rĩmwe ndeherere tondũ nĩ mũndũ mũnini. Ihoya rĩakwa nĩ thirikari ĩyo ĩkinya thinjo indo ciakwa na ciana ciakwa tweheranĩrwo. Ũtongoria wa borithi ũrauga atĩ mũndũrũme ũyũ nĩathiĩte rĩũrĩro ĩndĩ mĩbango ya gwethana nake nĩyambĩkĩtwo. Twaripoti borithi nĩatũteng'agĩria na nduthi agĩcoka akĩũra haha station nĩwe gĩtwaro ito nĩahithagĩra gĩtwara mũtumia ũyũ wake tuona nĩatũbuatĩte thutha-rĩ nayo thirikari itũ ya Kinamba nĩ njega mũno ĩkĩoya nduthi ĩkĩambia gũteng'erania nake ndiũ nĩ hahithire ndanyitirwo.
Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Kinamba Ng'arua, guku ni kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.